Nĩ twagweterwo ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kũrĩa mũciĩ wa Coffee Farm Bwana Gathi Tanarop ahotire gũteithia Coffee Farm na rĩu nĩwe ũyũ ũrateithia Cool Blue Farm. Na hau nĩho ngwenda nyambe ngũgeithie no tũthiĩte wega. Na reke ngwĩre kũringana ũrĩa ũraikarania na ng'ombe rĩ karenderea gũcaina. No, thank you muno na ndũikaire ũru. Nĩguo. Good. Athiĩ reke nyambe menye kĩũria kĩa mbere biũ. Nĩkĩ wakorire kĩahĩngĩcanĩte kana gĩatũma mage gũkorwo makinyanĩirie harĩa makinyĩte rĩu? Bwana Kibiti nĩwe ũrĩa thomithagia muthuri ũgwĩtwo Jomo mũtigaire Jomo president wa Kenya ambĩrĩirie AI rĩrĩa yarĩ ya thumuni tũgĩũka ciringi. Koguo in terms of genetics Kenya tũkoragwo twĩ mbere mũno. Tiga hihi mĩena ĩmwe na ĩmwe kũrĩa hihi gũkoragwo na pastoralist. Majority ya mĩgũnda breed ya twĩ nacio nĩ breed cia igũrũ mũno. Ona no ũkore mũndũ arakama kilo 3 cia iria no ng'ombe yake nĩ pedigree no ndũĩ. Nĩ tokorwo na thahabu gwaku na ndũĩ. Rĩu koguo rĩ ni ndakorire breed ciake irĩ njega ngikora ng'ombe ciake ni one of the best actually ngiona this is a potential yake no feeding na cow comfort na issues iria ndakirorire na nicio tukihoteta gucenjia nigetha tuongerere iria riu. Yes, ndakorire lita igana rĩa 50 ng'ombe 14 thaa ici arakama lita 450 ng'ombe 17. Nĩ ndĩraigua kiuga ũhoro wĩgiĩ TMR no ri niki nĩ mũkimo wa ng'ombe. Mukimo rĩ mutumia agĩraga mbembe akagĩra mboco akagĩra minji akagĩra waru na nyeni agakima agatukania agekĩra cumbĩ. Rĩu TMR nĩ mukimo wa ng'ombe. Ũgĩraga maize silage ukagĩra dairy meal ukagĩra macumbĩ ukagĩra Boma Road ukagĩra Lusan ukagĩra Kariadra ukagĩra Desmodium ugekĩra ithimi fulani tondũ ng'ombe iriaga kũringana na ũrĩa iraruta iria na kũringana na stage ĩrĩa ĩrĩ. Kuo nĩ thondekaga TMR different kũrĩ TMR ya tũcaũ kũrĩ TMR ya ng'ombe dry kũrĩ TMR ya ng'ombe in calf na kũrĩ ng'ombe TMR ya ng'ombe iraruta iria. Na nginya ona hau harĩ ng'ombe iraruta iria ng'ombe iraruta kilo 10 ndĩngĩheo TMR ĩmwe na ng'ombe iraruta kilo 20 na ng'ombe iraruta kilo 30 ithia itiganĩte. Iyo tumĩtaga segment feeding. Koguo thĩinĩ wa feeding nĩ tũkaga kĩndũ gĩtagwo segment feeding na tũgeka kĩndũ gĩtagwo challenge feeding. Itagũtuĩka very scientific ũngĩhe ng'ombe irio ũguo harĩ kĩndũ twĩtaga ũrũrũ kana acidity pH ĩrĩa ya rumen. Ũngĩhe ng'ombe irio ũguo pH nĩ thiaga ĩkĩvaraga thĩinĩ wa rumen. Na once pH ya variation icio you lose about 5 to 10% ya iria. Koguo rĩ no wende gũthũkia nginya rũrenda rũrĩa rũkoragwo rumen-inĩ rũrĩa rũthĩaga irio. Koguo hĩndĩ ya pH yathiĩ cenjetie ũguo wahe dairy meal pH igatuĩka acidic. Kũrĩ mahuti mangĩ ũkũhe igatuĩka alkaline. Rĩu koguo rĩ nĩkĩo tukaga ng'ombe heo mukimo. To mukimo rĩ nĩ ũgeragia ku maintain pH kana ũrũrũ ũrĩa ũkoragwo nda nĩ ũndũ wa bacteria iria ikoragwo nda nĩgetha ihote ku function wega. Nĩgetha tũhote kũrera njaũ citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũgũcirera atĩa Bwana Gathi? Kuga atĩ ndũkũhe njaũ maĩ na kuga ndũkũhe njaũ cumbĩ ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno. Njaũ yaciarwo ĩbatiĩ ikare thikũ 4 thikũ ya kana ũmĩhe maĩ ũmĩhe iria ũmĩhe pellets na iria ndũgatukanie na maĩ na ũcoke ũmĩigĩre ihiga rĩa cumbĩ na ũcoke ũmĩakĩre handũ hena rĩera rĩingĩ mũno na ũtheri nĩgetha ndĩgatuĩke photosensitive maitho mayo ũcoke ũmĩigĩre nyeki ĩrengangĩtwo nyeki thaka hohu na ũngĩkorwo na tũmĩrĩo rĩ ndũgĩtinangie hau na tũkorwo twĩ tũhohu no nyeki no nginya ĩkorwo ĩtukanĩtio na mĩrĩo na Lusan nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũthũathũa na kũrĩa rumen tondũ rumen nĩyo factory ya iria. Rumen nĩyo ĩka determine kana ng'ombe ĩyo nĩ development ya rumen ĩbatiĩ happen very early nigetha ng'ombe ĩkahota kũruta iria rĩingĩ na igĩrwo maĩ throughout na iria rĩtigatukanio na maĩ na iria rĩtigatukanio na pellets na pellets itikage hau ũtukũ na mũthenya. Gacaũ kau gacoke gathimwo weight yako gathimwo weight ĩrĩa hĩndĩ ya gaciarwo ĩyo tumĩtaga birth weight kuma hau ũthime after every 2 weeks ũgathima weight nigetha determine growth rate. Na kũngĩhoteka rĩ njaũ nĩ ĩbatiĩ kũre na 20 kilos between 18 and 20 kilos per month nigetha ĩgĩkinya mĩeri 13 14 ĩkorwo ĩgĩtia ndume. He ng'ombe iraruta lita 40 na ndathiĩ ndĩracaderirwo koguo citikinyĩte 40. Ta tũtarĩrie nĩ gũka ciokire cikĩrutaga 40 nĩ handũ cihutagio cikaruta 40 tũkĩhutie kana hihi nĩgetha cikinyie 40 tũgwĩka atĩa? Niĩ no njuge genetically Kenya tũrĩ arathime tondũ tũhũthĩrĩte AI mĩena mĩingĩ ya bũrũri ũyũ nĩ tũhũthĩrĩte AI. Koguo ng'ombe nyingĩ iria twĩ nacio nĩ pedigree no tũtiũĩ nĩ thahabu tũikarĩire. Koguo niĩ kiugo mũtikaigĩtie ũkaga thĩinĩ wa maidi yakwa
ng'ombe yaku no ĩkũrutĩre kilo 30 na kilo 40 na kilo 50 no we nĩ ũmĩhũte ng'ombe nĩ gwĩkĩrwo ĩkagĩrwo iria rĩu rĩrĩa ndokire mũgũnda ũyũ ng'ombe ya kilo 42 yarutaga kilo 18 tukimithima weight yayo tukimeka mathabu mayo tukimirehe protein iria yagĩrĩire tukimihe energy iria yagĩrĩire tukimihe minerals iria ciagĩrĩire ithimi na rĩrĩa ndĩraigua ngĩgweta protein na kĩrĩ no indo ici cia kawaida na daily meal tũgĩcoka tukimihe harĩ kĩndũ gĩtagwo protein energy ratio na harĩ ratio ĩngĩ ĩtagwo forage concentrate ratio icio nĩcio ndahũthĩrire nĩgetha tukiformulate TMR ya ng'ombe ĩyo yes na ĩkĩruta kilo 42 Ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa silage hihi nowe wamathomithirie kana gũthiaga atĩa hĩndĩ ndokire gũkũ ngĩka audit ngĩamba ngĩ-identify kwĩna water stress identify kwĩna water stress ngĩ double the watering points na ngiuga nginya kwa gũthambia kũrĩa ng'ombe inyuagĩra gũthambio nĩ ndacokire ngĩ-realize kwĩna heat stress thingo iria ciothe ciarĩ kũu ndamaheire wiki ĩmwe mamomore wega Mr. Gĩceha momorire anjĩrie gathiĩ rĩu ũrĩ ndagĩtarĩ no nginya rĩu tũmomore ũrĩa ũrauga na ngĩmwĩra kũmomora kũu ndigũcoka no thutha thikũ ithano nĩ arĩkĩtie kũmomora tũgĩcoka rĩu ningĩ tũgĩthiĩ TMR to matikaga TMR no rĩu silage nayo rĩ matiũĩ gũthondeka ngĩũka ngĩmatrain ũrĩa silage ĩthondekagwo na tũkĩota rĩu right now twĩna silage tũngĩthiĩ nginya mĩaka 4 na nĩtũrathiĩ tuongereire na nĩ endagia silage nginya gũkũ koguo rĩ icio nĩ business models no nginya diversify the revenue streams kĩrĩa hĩndĩ ĩyo rĩ mũgũnda-inĩ tia gũtegemea iria tu tarora atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩkũrehera revenue no wendie njaũ kana mori kana ng'ombe no wendie mahuti makũrehere mbeca ta silage no package na wenderie arĩmi arĩa angĩ no wendie Rusan no wĩke training na wone mbeca Ũtaro waku kũrĩ mwĩroreri ũrĩa watwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ hihi we ũngĩenda kũmwĩra atĩa wĩta mũtaaramu tutige gwĩciragia ũhoro wa genetics nĩ njega mũno no ningĩ mũrĩmi wothe eciragia atĩrĩrĩ akũhe mũbira wa goro atĩ nĩgetha ng'ombe ĩyo ĩkaruta iria ng'ombe nĩ gwĩkĩrwo ĩkagĩrwo iria ng'ombe hĩndĩ ĩrĩa wĩnayo na genetically ũngĩmĩbindi wega nĩ ĩkũruta iria rĩingĩ ng'ombe ĩyo nĩ gũkũhe mbeca no ũngĩciria tũkũ-invest genetically no wagwa number 2 harĩ maũndũ metagwo low hanging fruit tũmaũndũ ũngĩka no ũtakũhũthĩra mbeca ta rĩu make sure ng'ombe yaku nĩ yakoma wega mathaa 14 nginya 16 ng'ombe ĩyo nĩ gũkũhe iria rĩingĩ ng'ombe ĩyo make sure nĩ wamĩhe protein nĩ wamĩhe energy rĩu koguo ningĩra arĩmi no manjĩte na njoke ndĩmekĩre training na ndĩmekĩre farm audit na ũngĩnjĩtĩkĩria no heane namba ciakwa Bwana Kĩmiti 0723 33 1611 gathi harĩ kĩũria kĩmwe kĩngĩ kĩa mũico kĩrĩa rĩu ngũkorwo ngĩenda kũmenya nyeki no nyeki tondũ nĩ njũĩ nyeki nĩ koragwo mwena mĩingĩ rĩ nyeki no nyeki to nyeki tondũ kũrĩ nyeki ya Gĩkũyũ na nĩ ĩrĩ iria rĩingĩ mũno nyeki ĩtagwo Mbĩrĩthi kana Boma Roads nĩ njega mũno no ngĩkũrĩa ĩtuĩke mbito na ngũrĩ ũratũrera ng'ombe ngũ onethie gatheca thecwo record tũkũiga atĩa Bwana Gathi record tũigaga na Smart Cow ũthiĩ harĩa thimũ-inĩ download Smart Cow na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota kũiga record hena marĩhi nĩ free ũguo hakũ ndĩna ndenda mũtaaramu kuona ho ona namba ciakwa ikĩrĩ o hau reke twambe tũikĩrie tũgĩcokereria rĩ reke twaranĩrie hamwe na tugaga nĩ manager kana ũrĩa ũkoragwo ũnyitĩrĩire mũraũ gũkũ mũciĩ ũyũ atũtarĩria atĩrĩrĩ okĩra kĩroko thinacara kana okĩra kĩroko thaa 11 nĩ kĩambaga gwĩka